Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Ahibirania magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu ni tundamaharagadia ni ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondu maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa raikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona riri ritu rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Ni wega ni tha ciaku Ngai, ni wega ni utugi waku Ngai, ni wega ni unene waku Ngai, ni wega ni gukorwo hamwe na ithuĩ. Ni twacokia ngatho ni kwamũkĩra magongona maitũ, ni twacokia ngatho ni gukorwo wi hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Wako amuru na guthaitha wenga
Mwathani arogocwo muno
Ukiri mwega muru na mwari wa ithe witu wiho na wina thayo wa mwathani na ni umenyereirwo ni Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ni ahonoketie na akamenyerera na ni ngatua matua mega na marumu ma guikara thiini wa mwathani. Weekend yaku irakihanaga atia aria tugitwaranaga mathaa na mahinda na matuku. Ngai witu akurathime muno. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma ruciini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai nie nawe nigetha tumugoce nigetha tumutungate ona nigetha tumwambararie na tumunenehie maundu-ini mothe. Hinya na thayo wa Ngai urogia na inyui no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inyui. Nindamugeithia ndi thiini wa ritwa ria mwathani na mwamukira ngeithi ciakwa Jesu amwike maundu mega na ngeithi ikoragwo ari cia Ngai witu. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana. Mwi karibu sana aria turanyitanira nao mari mwena wa mabururi ma nanja aria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Thayo no tugi wa Ngai urotorana hamwe na inyui. Utorania wa Ngai urokorwo ri iguru riaku. Ugitiri wa Ngai urokorwo ri iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera muthenya uyu. Ni thengio mwene riri ni tondu wa gutwihokera mathaa maya. Ni thengio Jesu kigongona kiama ni tondu wa gutuhe ihinda riri na ithaa riri gukorwo tukiuga wi mutheru. Toinamia mothiu maitu tuigani uri hinya na ni uri uhoti. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai utokagiriria giti gio thingu na gio theru. Ni ndakwambararia muno Ngai. Ni ndakunenehia muno mwathani. Ni ndakugoca muno Ngai wa iguru. Jesu kigongona githeru ni ngenetio niwe ni tondu wa mawira maria urekereirie tunui-ini twitu. Ni utumite ngenio niwe ni tondu ndutiganiirie andu aku ona nie ndundiganiirie mwathani ndutiganiirie wira uyu waku ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini ni tondu wa athuri aria uhotaniire ni tondu wa atumia aria uhotaniire ni tondu wa anake na airitu aria uhotaniire. Jesu ni twakwinyihiria muno ona ciana cia ngenge iria uhotaniire. Twanenehia ritwa riaku ni tondu ni riri hinya. Twanenehia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni riri uhoti. Tugucokeria ngatho ni gutwihokera muthenya uyu ni gutwihokera ihinda riri ni gutwihokera mathaa maya tukorwo tugikwambararia na tugikugoca tugikunenehia ni tondu wa gutwihokera utungata uyu ndagika-ini ino na ithaa riri. Watwihokera utungata uyu nigetha tukugocithie nigetha tukunenehie nigetha tukwambararie muno na tuge wi mutheru Ngai. Ni thengio muriithi mwega Jesu kigongona kiama. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengio Ngai wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ritwa riaku rirogocwo. Wi Ngai hamwe na ithui. Ni thengio ni tondu wa ciana citu twaria kirathimo iguru riao. Ni megucoka mathukuru ni kuri mambiriirie gucoka mathukuru me moko-ini maku mwathani Jehova Ngai kigongona kiama. Thengio ni tondu wa gutuhe ciana me moko-ini maku. Ciana ici ci moko-ini maku. Jesu kigongona githeru ni thengio ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni utongoretie aciari no kamahe njira ya gutuma mahote guthomithia ciana ciao. Ni thengio ni tondu matirainamirira andu mena mwiri na thakame. Ni tondu ni thengio Ngai ni tondu wa mawira maria njiguite. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku. Ndiroi Ngai kigongona kia matu-ini ni kuhiuhia mahoya mayo. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia. Wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai tuguturira na tukoiga gutiri Ngai ungi tawe.
tutikuinamirira ngai nyeni, tutikuhoya ngai cia mbari, tutikuhoya ngai cia Ashera. We wi ngai, nĩ ndagũtũũgĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wĩ ngai, wĩ ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, wĩ ngai igũrũ rĩa andũ aya, wĩ ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ ũrũĩte mbara citũ, ti-itherũ nĩ ũtũgitĩrĩte, ti-itherũ nĩ ũtũmenyereire, ti-itherũ nĩ ũtũhotanĩire. Wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Imbo ekirie godira
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na kũrĩ arĩa mamũtaũkagwo, kũrĩ arĩa matamũtaũkagwo, no nĩ wega kũhoya Ngai roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha ũgataũkagwo mahinda na mathaa. Ũhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ, na kũrĩa ũrĩ gũikarĩte atĩa. Mwathani akũririkane mũno na akũhotanĩre mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ũtorani ũrĩa Ngai witũ egũtũtoranĩria naguo na atũtoranĩirie naguo, no ũndũ tu wa kũmenya nĩ Ngai, no ũndũ tu wa gũtua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, no ũndũ tu wa kwĩhoka ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ akũririkane we hamwe na nyũmba yaku, akũririkane hamwe na ciana ciaku, akũririkane hamwe na mũthuri waku, na akũririkane hamwe na wĩra ũrĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũhoya Ngai mũno, na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno igũrũ rĩa mawĩra marĩa Ngai ahete andũ ake. Mawĩra macio he hĩndĩ ĩgũkinya kwambĩrĩrie kũgĩa na mũthutũkanio, kwambĩrĩrie kũgĩa na ngayũkano, kwambĩrĩrie kũgĩa na mũcukasuko, tondũ nĩ ũramenyeka wĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Andũ a Ngai nĩ megũthiũrũrũkĩrio nĩ mbara, no harĩa megũthiũrũrũkĩrio nĩ mbara noguo mathiũrũrũkĩirio nĩ ũhotani. Ngai witũ amũririkane arĩ na arĩ ithe witũ, na ũririkane wĩ mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũcirithio mũno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa metĩkĩtie. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũcirithio mũno nĩ tondũ wa ũhonokio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mekũnyũrũrio mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. No ũcio ti thĩna waku. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku, na roho ũyũ nĩwe ũgũkwarĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekũhĩtũkĩra, kũrĩ andũ mekũhĩtũkĩra kanua-inĩ ka mĩrũthi, no ndũgatangĩke ngoro tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũtwarĩrĩrio tũnua-inĩ twa mĩrũthi, no ndũkamake, nĩ gũtwarĩrĩrio kanua-inĩ ka mĩrũthi. Nĩ kũrĩ andũ megũkorwo meruo-inĩ na methĩna-inĩ nĩ tondũ tu wa kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, no tũtiramaka na ndũkae kũmaka. Ngai witũ anjarĩirie na mũgambo mũnene, ũmĩrĩria ngoro ici, nyitĩrĩra ngoro ici, ũmĩrĩria ngoro ici, nyitĩrĩra ngoro ici, tondũ he hĩndĩ Jesu Kristo erire Simeon Peter atĩ ũtoria ngano ĩthũngũthagio ĩrĩ gĩtarũrũ-inĩ, ũguo noguo ngoro cianyu igũthũngũthio nĩ mũcukani. Ũguo nĩguo ngoro cianyu igũthũngũthio nĩ mũcukani. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũrũĩrĩra na atũhotanĩre. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gwethanwo nao,
ona gutari undu mekite mundu akagira gwake mucii akerwo guo roigane ati no mutigakue ngoro mutikorwo ni hinya tondu muri athure ni iguru rieru turi athure ni iguru rieru nigukuoneka thita gwi thayu no gutiri thayu nigukuoneka ta kuri gikeno no gutiri gikeno nigukuoneka ta gwi kwega no ti kwega ari na ithe witu hari uri rugamirira ciana ciaku rugamirira mucii waku rugamirira maundu maku no tetere Ngai waku riria mugukorwo mukinenwo tunui-ini twa miruthi mutikorwo ni hinya tithi wa mbere kugererio tunui-ini tuu na angikorwo aria mari mbere itu na matiari era-ini ya Roho Mutheru ni mahotanire ri ithui tukihetwo Roho Mutheru ithui tugitaukitwo na tukamenya uria Ngai witu endaga na uria hana ndukanorwo ni hinya ni kuri atumia athure thiini wanyu Ngai witu aguritie na akonania nginya maritwo mao ngareherwo bodi-ini aya ni nie thurite na ni nie nyamurite ni kuri airitu athure thiini wanyu maritwo mao makandikwo na capital letter ataya ni nie thurite na ni nie nyamurite ni kuri athuri mathuritwo na makamurwo ni Ngai na mugambo ukoima gite-ini gio thingu na gio theru aya ni nie thurite na ngamura anake na iritu taguo na ciana nyinyi taguo no ngagoca Ngai uyu tondu matu maku ni maraigua uhoro wa kwihaririria bara ciothe iria ciukaga ndukanaingire thiini wa bara utari mutoranirie utari mutaririe uria bara irathi ndukanaingire kihitahitano-ini utoyi uria kuhitahitana ndukanaingire bara-ini ni ngwario ringi utari mutaririe uria bara irihana no rirathi kuria na kunywa ni gukwaga thiini wa andu aria Ngai witu athurite ona akamura Ngai aguteithie muno Ngai akuririkane muno tondu ni mwiregete ni muineanite moko-ini ma Ngai thiini wanyu mutirafario mbeca cianyu thiini wanyu mutirafario indo cianyu murafario uthamaki wa Ngai uria utangiorota niguo uyu kana niguo ria no ni muthurite ni mwiririirie na ni mutuite matua magugaturania na Jesu miaka itari muthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai ari na ithe witu na mugambo uyu uigue no uige ngoro no gutongoragie kuri mekugarurirwo ni mĩciĩ yao ihuthio muno ni tondu wa wira wa mwene uhoti kuri mekugarurwo ngoro irari nditu ngoro irari nyumu ngoro itarahutikaga ni tondu wa ku accommodate ni tondu wa gukua ni tondu wa gucokaniriria wira wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni arekereirie araika mari hinya na mari uhoti thiini wanyu thiini witu nigetha marwe bara cianyu uguo ndugwitongoria
nĩ gũtongorio nĩ igũrũ rĩerũ, nĩ gũtongorio nĩ mbũtũ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tiwe ũgwĩtongoria, nĩ gũtongorio nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngoro ya kũnyiha yumanaga na kũrĩ Ngai, na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ngoro ya ũũgĩ. Ngoro ya ũũgĩ ihinda rĩrĩ ĩratua matua ma Mwathani. Ngoro ya kĩrimũ ĩratua matua ma thĩ ĩno. Ngoro ya mũndũ mũũgĩ ĩratua matua ma Jesu Kristo. Ihinda rĩrĩ andũ maregana nĩ indo ciao, ihinda rĩrĩ andũ maregana nĩ tondũ wa kwenda ngumo na igweta, ihinda rĩrĩ andũ mareyambararia nĩ kũrĩ ngoro ituĩte matua ma kwambararia Ngai, nĩ kũrĩ ngoro itegũkenio nĩ ngumo ya thĩ, nĩ kũrĩ ngoro ituĩte matua ma gũcokanĩrĩria wĩra wa moko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ ekũigua na nĩ egũthikĩrĩria. Ngai araria ũhoro wa moko maku. Kaingĩ na kaingĩ tũkĩgweta moko tũrĩ atungatĩri tuonekaga ta twacoka mbeca-inĩ. Tamba wehere mbeca-inĩ. Ngai nĩ ekũrathima moko maku na matuĩke ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa arenda. Maya moko nĩ mekwamũrwo, Ngai aigĩrĩre hinya wa thibitarĩ thĩinĩ wa moko maku. Ngai aigĩrĩre ũhoti wa thibitarĩ ona iria nene igũrũ rĩa moko maku. Mĩrimũ ĩrĩa andũ mareciria ndĩngĩhonwo, andũ arĩa mekwĩrira mawĩhia na mawaganu mao, arĩa marwarĩte nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ kũrĩ mekũhonokera moko-inĩ maku, tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte hinya wa thibitarĩ, hinya wa kũhonania. Ũngĩtĩkĩra niĩ nawe, thĩ ĩno no tũmĩkue, maruo marĩa marĩ kuo no tũmakue, mathĩna marĩa marĩ kuo no tũmakue, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo no tũgĩkue, na tũkĩre Jesu nĩ Mwathani. Gũtirĩ andũ mekũriũkio kuma gĩtuamba-inĩ kĩa Hezekia. We nĩwe ũgũthurwo na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. We nĩwe ũkũrathĩra nginya andũ arĩa matarĩ kĩene. We nĩwe ũkwarĩria nginya andũ arĩa makuĩte ngoro. We nĩwe ũgũcokanĩrĩria rũũru rwa Isiraeli rũrĩa rũhurunjĩtwo nĩ ndaimono. We nĩwe ũgũcokanĩrĩria mbeũ ya ũhonokio. We nĩwe ũthurĩtwo. Na ndũrĩ gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũrũ wa mũndũ ũrĩa wetagwo Hezekia. Mwathani akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ ahotanĩre na akũhotanĩre. Ngai mĩrango yothe mĩhingũre. Aya mena matũ ma kũigua nĩ mekũigua, na aya mena maitho ma kuona nĩ mekuona. Aya Ngai nĩ megũgwathĩkĩra. Wĩra wa moko maku nĩ ũkũgocithia Ngai. Ũtungata waku ũrĩa ũgũtungata na moko maku, meciria maku, ngoro yaku nĩ ũkũgocithia Ngai. Na nĩkĩo ndakwĩra ndũkambe gũteng'era mbeca-inĩ, meciria maku matikaiywo nĩ ndaimono. Tũiga wĩra wa moko maitũ twĩcirie ũhoro wa thahabu na betha, na nĩ njega nĩ tondũ nĩ citũ. No nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ Ngai arakwĩhokera wa kũigĩrĩra thibitarĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũkũhoera athuri akũrũ mathinĩkanĩtio, na Ngai nĩ ekũreka marahũke rĩngĩ.
nĩ ũkũhoera atumia akũrũ no kamaigĩrĩra moko maku mathinĩkanĩtio, no Ngai nĩ ekũreka matũre muoyo hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa moko macio maku. Nguo-inĩ ciaku ndũkuĩte gĩkuũ, ũkuĩte ũhonokio. We ndũkuĩte spirit of death, ũkuĩte life, muoyo wa gũtũra. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtwara na njĩra-inĩ na mũndũ ũkuĩte gĩkuũ, nĩwe ũtũmaga ngari ciĩke accident. Na tondũ we nĩ ũhetwo roho wa gũkũrana, ndũkũingĩra gatarũ-inĩ ka andũ arĩa makuĩte gĩkuũ, ndũkũingĩra ngari-inĩ cia andũ arĩa makuĩte death, ndũkũingĩra mĩgithi-inĩ ya andũ arĩa makuĩte gĩkuũ, tondũ andũ arĩa makuĩte gĩkuũ nĩ kũgaywo maragaywo nĩ daimoni, nigetha mathiĩ matigĩrĩre nĩ marigania na andũ arĩa athingu. Nĩ maingĩra ngari ĩrĩa mũndũ mũthingu arĩ, nigetha haraganĩre bara, mũndũ ũcio mũthingu akĩrorwo kana hihi no oinĩke narĩ guoko kana kũgũrũ. Ngai nĩ mũgitĩri. Andũ arĩa mena spirit of death twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matikũingĩra ngari-inĩ citũ, matikũingĩra ngari-inĩ tũrĩ na mũtaũkwo, na matikara wabici mũrĩ, matigũikara wabici-inĩ ĩrĩa tũrĩ, tondũ makuĩte spirit of death. Mwaki no ume na gũkũ, mũtino no ume na gũkũ, thĩna o wothe no woneke. Ũyũ Ngai ũgitagĩra arotũgitĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ mũtino wa barabara woneka, hakuo mũndũ ũmwe tu nĩwe ũgũkuĩte gĩkuũ kĩu, tondũ aya angĩ othe nĩ marema, ona magurara, tondũ nĩ marema, mwene gĩkuũ nĩ athiĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, maũndũ mangĩ no tũrũthĩrĩrie twage kuona, na no tũthikĩrĩrie twage gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na gũtirĩ ũndũ ndĩmũhitha ndundu ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria, na ũrĩa Ngai witũ egwathana, ndiĩhitha ndundu. Na Ngai ndakanareke njarie matũhũhũ ngĩetha bĩba kũrĩ andũ, tondũ andũ nĩ maragĩrio nĩ Ngai makongera matũhũhũ magĩetha bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanareke njethe bĩba kwĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona thamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ngai ndũkanareke njethe bĩba kũrĩ o. Nĩ njũĩ wĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Andũ aya ndamatigithũkania na roho wa guoya, nĩ tondũ aya nĩ ũkũmatwara mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathiĩ makarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maraigua na nĩ metĩkia, na ibuku rĩao nĩ rĩahũrwo mũhũri, ũkaigua mũndũ atũmwo na gũkũ, ũrĩa ũngĩ atũmwo na gũkũ, marũa makumagara nĩ marekererie. Bwana asifiwe sana. Andũ mahunjie kiugo kĩa Ngai, marũa makumagara nĩ marekererie. Na ta ũrĩa Mathayo 28 yugaga, Mathayo 28 okorwo ndirahĩtia, Bwana asifiwe sana, atĩ thiĩi thĩ yothe ĩkĩrĩkĩrĩra na haha,
Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Mathayo 28 haha kamũra-inĩ ga 16 teke twambĩrĩrie 15. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo, naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi ũgaikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. Mũgũikara mũkĩhunjagia nĩgetha kiugo gĩkĩhinge o nginya ũmũthĩ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 16. Mathayo 28:16. No rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu makĩmũgoca, na amwe ao nĩ mathanganagia. Ehera rebo-inĩ ĩno ya gũthangania. Maya marũa me thĩinĩ wa Mathayo 28 nĩ marekererie, na Ngai nĩ thengio. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Kiugo kĩu kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Na wathani ũrĩa hetwo nĩ wa kũrĩa matu-inĩ, wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. No thamaki wa Jesũ Kristo nduonekaga mbunge iria tũthiaga. Gĩtĩ gĩake gĩtigagwo handũ seneti-inĩ iria tũthiaga. Thĩinĩ wa wabici-inĩ cia magavana gũtirĩ gĩtĩ kĩa Jesũ Kristo, no nĩwe mwathani. Itĩ iria ciĩkuo nĩ cia andũ matatĩithagia Ngai na magakararia Ngai. No mwene wathani na ũrĩa ũhetwo wathani wa thĩ matimũrikaga na icaga, no nowe mũthamaki. Tũtimũririkanaga, no nowe mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩ hetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa thĩ na wa gũkũ thĩ. Kamũra-inĩ ka 19. Nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Marũa nĩ marekererie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tumagare tũgatũmia andũ othe matuĩke arutwo a Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ megũtuĩka arutwo tondũ matũrĩte na wonje, no guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ arekereirie ũhonio, warahũre kĩonje kĩu. Nĩ kũrĩ megũka thamaki-inĩ tondũ matũrĩte mohetwo nĩ mĩnyororo ya ndaimono, no Ngai nĩ akũhete hinya nginya wa kũrangĩrĩria tũng'aurũ tuothe twa thĩ. Nĩ kũrĩ megũka thamaki-inĩ wa Jesũ Kristo tondũ mohetwo na mĩnyororo na mĩhĩndo ta Legion, no moko-inĩ maku Ngai nĩ akũhete na akamekĩra hinya wa kũhonania. Ũguo mĩnyororo ĩyo yothe nĩ ĩgũtuĩkanga. Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai nĩ akũhete hinya wa Samson, ũtuange mĩnyororo yothe ya ndaimono, mĩhindo yothe ya Afilisti yahoi mĩhianano, ũmĩtuange na ũmĩthengie tondũ moko maku nĩ mekĩrwo hinya. Ngai nĩ aturĩte moko maku na nĩ egũthiĩ na mbere na kũmathondeka. Moko maku nĩ ũrĩa mbararagĩria kĩrĩndĩ gĩkũrĩtwo nĩ hinya gĩkagĩa na hinya, gĩkwagĩte ũhoti gĩkagĩa na ũhoti. Moko maku kũrĩ maũndũ marĩtahagio kuo, ũguo Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ wa ũtungata.
Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maitũ ũrĩa tũhetwo nĩ maandĩko. Tĩmũhoyagĩre arwaru mũkĩmaigagĩrĩra moko, ũcio nĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Nĩ ũndũ ũcio we wĩite na rĩtwa rĩaku marĩtwa maku merĩ ma deliverance. Nĩ ũndũ ũcio we thiĩ ũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo a Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio niĩ John Gĩthire reke thiĩ ngatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo a Mwathani. Wĩgwete marĩtwa maku merĩ, tondũ nĩ gũtũmwo ũratũmwo na marũa nĩ moimu na matingĩcokio mandĩkirwo nĩ mandĩkirwo. Nĩ kũrĩ andũ mekuamũkĩra ũndũ ũyũ na no mũkamona na no mũkamaigua makĩruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ magarũrĩirwo meciria mao na magarũrĩrwo meciria mao. Nĩ kũrĩ magarũrĩrwo nĩ mĩciao. Nĩ kũrĩ mahũthĩrio maũndũ nĩ tondũ wa hinya wa ũthamaki wa Ngai. Ngai aromũhe roho wa ũtaũku, Ngai aromũhe roho wa ũmenyo, Ngai aroreka maitho maku mana thĩiniĩ mone, matũ maku maigue na mataũkwo. Mwathani arogocwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ nake Jesũ agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na nĩkĩo wonaga ngĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ na ngĩũria, nĩ ũnyitĩte ũndũ ũyũ? Nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa tũroiga? Tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie gũkũruta kũrũmia maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo nĩ Ngai, marĩa mothe Ngai witũ arekereirie. Ngaruta ngoro yaku gũthengia itherũ, ngathengia meciria maku gũthengia itherũ. Itherũ ihunyũku tiri andũ a Ngai. Itherũ tiri andũ a Ngai. Ngakũruta kũrũmia maũndũ, ngakũruta kũrũmia maũndũ mothe ti marĩa ngwathĩte, nĩ marĩa twathĩtwo. Ũguo maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena hinya nĩmĩ-inĩ ciao wa gũtũruta tũhote kũrũmia maũndũ macio, watho ũrĩa ũheanĩtwo. Akorwo watho ugĩte ndũkanaiye, ngaheo hinya na wathani wa kũhota gũkũruta na gũkwĩra ti therũ ndũkanaiye. Na waiya mbeca icio itingĩgũteithia. Mĩbango ĩyo wĩnayo ya ũici, ũndũ ũcio ndũngĩgũteithia. Na indo iria ũkũiya itirĩ na kĩrathimo, kĩrĩa ũkũiya ona kana nĩ wabici kwanyu gĩtirĩ na kĩrathimo.
Bwana asifiwe sana. Ngakuruta kurumia kwaga kuiya, tukaingira rĩathani rĩa ndũkanacumĩkĩre, tondũ nĩ watho ũheanĩtwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩarĩtio. Ngakuruta kurumia kwaga gũcumĩkĩra, no kona nĩguo ndibatiĩ gũcumĩkĩra tondũ nĩ warutwo. Maũndũ marĩa Ngai ararekereria tũrutwo na tũmenye nĩ mothe ĩmũkararĩtie namo. Nawe ũngĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ uge ndigũkararia Ngai wakwa, anjĩra ndigacumĩkĩra, ndigũcumĩkĩra, anjĩra ndikanaiye, ndikũiya, anjĩra ndikanatharanie, ndigũtharania, anjĩra ndikanoragana, ndikũragana. Tondũ na harĩ mũndũ Ngai athurĩte wa gũkũruta kũrũmia mawatho macio, wa gũkũruta kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai kĩa watho gĩa kũrũmĩrĩrwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Jesu akĩra arutwo ake nĩhetwo hinya, nĩhetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, wa igũrũ na wa thĩ. Na inyuĩ nĩ kũmũtũma ngũmũtũma mũthiĩ mũgatũme andũ othe matuĩke arutwo akwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ wĩhokeirwo nĩ ũthamaki wa igũrũ, ndũkae kũhingĩrĩrio ũndũ ũcio, na ndũkaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna kwaya gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa matuĩtwo arutani a andũ mahote kũrũmia maathani, mahote kũrũmia maũndũ ma Ngai, mahote gũtuĩka arutwo a Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo nĩ ũthurĩtwo ũrutane andũ matige itherũ na wĩra wa Ngai, na andũ matige itherũ na kĩgongona, na andũ matige ũici kĩgongona-inĩ tondũ Ngai nĩekũmanina. Andũ matige mawĩhia na mawaganu, tũtige mawĩhia na mawaganu. Ngai witũ ndakae gũtũhobanĩria na atũnine. Ariũ na arĩ a ithe witũ, matũ maku mendithie kũigua maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai araria, no maige ngoro-inĩ yaku, marũmie nawe woe ikinya rĩa wĩtĩkio na rĩa gwathĩka. Wathĩki nĩ ũkwendwo ũmenyerere mũno, ndũgatarwo maũndũ-inĩ mothe wĩragwo na ng'ania nĩ mwega, ng'ania nĩ mũhoi, no ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra Roho Mũtheru ndũkoragwo thĩinĩ waku. Nĩ wathĩkagĩra Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ wathĩkagĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya mũno, nĩ wamũkagĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti mũno. Nĩ ũrutĩte andũ aya ũguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nĩ ciugo nditũ mũno, no nĩ ciugo hũthũ, ciĩna ũritũ wa thĩ yothe, ciĩna ũritũ wa mabũrũri mothe. Ici ciugo ciĩna ũritũ wa andũ othe. Bwana asifiwe sana. Tondũ we nĩwe Ngai abatarĩtio nĩwe, na nĩ ũrutĩtwo kũrũmia maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Angĩkorwo nĩ ũrutĩkĩte rĩ, reke hinya wa ũtorania woneke. Danieli akĩaria kiuga, hinya o wothe wonekaga hitho-inĩ ya mahoya, hinya o wothe wonekaga hitho-inĩ ya mahoya. Ngai tũma ona niĩ nduĩke mũgũthaithi mũno, tũma nduĩke mũhoi mũno, tũma ngwĩnyihagĩrie mũthenya na ũtukũ. Hotithia ndũre nyũmba-inĩ yaku, hotithia ndũre kiugo-inĩ gĩaku, hotithia Mwathani mwega njikarage ngĩthomaga watho waku wa kũrũmĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aroregeria nĩmĩ cianyu, na nĩmĩ cianyu ndaciathĩrĩria anointing, kiugo kĩrĩa ũrĩaragia nĩ gĩrĩtaũkĩkaga wega, mũgambo ũrĩa ũrĩaragia nĩ ũrĩtaũkĩkaga wega,
na nĩ ũgũtuĩka mũrutani wa ngoro cia andũ ũgĩciruta kũrũmia maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Jesu akĩaria na arutwo ake atĩ thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ ihunjĩrio ituĩke arutwo a Mwathani, ituĩke arutwo a ũrĩa ũrĩ hinya. Kwĩna ruo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ roho arĩ na maithori, roho arĩ na gũcakaĩka kũnene tondũ arĩa nyũmba ya Isiraeli nĩ itherũ mararuta wĩra narĩo, nĩ ũhinga mararuta wĩra naguo, nĩ ũkoroku mararuta wĩra naguo. Ngai twehererie ũhinga, Ngai twehererie ũkoroku. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ mũgate wayo na nĩguo andũ marakorokera. Nyũmba ĩno nĩ ĩrĩ riri wayo na nĩguo andũ matarahe gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Riri ũrĩa wĩkuo nĩ wa ũmũndũ, riri ũrĩa wĩkuo nĩ ũthaka wa kwĩgemia, no ti ũthaka wa gũthakario nĩ Ngai. Mathaga ma kwĩgemia mwena riri wamo, no riri wa mwene ũhoti nĩ ũthengete. Ngai arotũma ũhote kũnyita na maintain riri wa Ngai. Mwathani anjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha. Riri wa Ngai ti maguta ma goro ari na Ithe witũ. Riri wa Ngai ti kwĩgemia mĩgemerie ĩrĩa twĩgemagia nayo ya gũkũ mũhuro wa riũa. Riri wa Ngai nĩ ũhotani wa Ngai, na riri wa Ngai ũtoranagia nginya ũthamaki-inĩ wa nduma, ũtoranagia mbara ciothe iria ithugundĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ arokũhingũra meciria, Ngai ũyũ arotũma ũtaũkwo no ũmenye ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Tiga kwĩnyarara, tiga kwĩhũthia, tiga kwĩira. We nĩwe Ngai witũ abatarĩtio nĩwe, na we nĩwe Ngai witũ athurĩte. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmera, thiĩi mũgatũme, nĩ kiugo kĩritũ mũno, thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ ona rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai witũ arogũthondekera moko maku tondũ nĩ mekũruta wĩra wa Ngai, na Ngai arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Kaingĩ nĩ tũkũingĩra mĩgũnda twĩcirĩtie ũcio nĩguo wĩra, tũthiĩ kũhanda nyeni irĩo nĩ igunyũ, tondũ nĩ kũrĩ na mũgũnda wa Ngai. Ngai arenda tũthiĩ tũkarute wĩra, no tũrataũkwo nĩ biacara citũ, tũrataũkwo nĩ mawĩra maitũ, tũrataũkwo nĩ kũrĩa twendagia nguo, kũrĩa twendagia mabati, kũrĩa twendagia mĩcumarĩ. Tũrataũkwo wĩra wa moko maitũ na njĩra ĩyo, na ngwĩraga tũkageria gwĩciria na njĩra cia mĩthemba yothe, tũtikae kuna watho wa Ngai. Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko manyu, tarĩ inyuĩ mwĩ wĩra wa moko makwa. Ngai angĩndathimĩra wĩra wa moko makwa, wĩ ũmenye wĩ mũrathime, wĩ ũmenye wĩ mũrathime. Nawe wĩtĩkĩre Ngai arathime wĩra wa moko maku. Kũrĩ andũ ahũtu matũũra-inĩ, nĩ wĩra wa moko maku kũmahe gĩa kũrĩa. Kũrĩ andũ mena gĩko matũũra-inĩ, nĩ wĩra wa moko maku kũmathambia, ũkamahe gathabuni na njiki na indo iria ingĩ andũ magĩthambaga nacio na mahũraga nguo nacio. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa Ngai arenda kũrathima. Tarekei tũtigage gũteng'era meciria-inĩ ma mbeca. Tarekei tũtigage gũteng'era meciria-inĩ ma makambuni marĩa tũrutaga wĩra. Tarekei tũtigage gũteng'era mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ kwaya gũkorwo na mũgũnda ũcio tindaga thĩinĩ waguo nĩ mũgacu. Kwaya gũkorwo kambuni-inĩ ĩyo tindaga nĩ ĩkuĩte gĩkuũ no ndũmenyaga. Kwaya gũkorwo wabici ĩyo kwandĩkĩte yethaga ũrĩa ĩngĩkũnina.
nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ ũtiganĩirio nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ, na no wĩra wa moko ma Ngai witũ ũrĩa tũhetwo wa kũihũria makũmbĩ ma Jehova, wĩra wa kũihũria ikũmbĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa kwarĩria kĩrĩndĩ, wĩra wa kũhoera kĩrĩndĩ, ũcio nĩ wĩra wa moko ma Ngai. Wĩra ũcio ti wa tungatĩri tu, nĩ waku. Onawe nĩ ũtuĩtwo no kaingĩrio thiritũ-inĩ ya anabii, nĩ ũthurĩtwo no kamũrwo no kaingĩrio thiritũ-inĩ ya arĩithi, nĩ ũthurĩtwo no kamũrwo no kaingĩrio thiritũ-inĩ ya athĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũhe ũũgĩ. Wĩra wa moko maku nĩ ũrabatarania, wĩra wa moko maku nĩ ũrabatarania. Ũhoeirie arwaru aigana ũkamaigĩrĩra moko? Ũrathimĩte andũ aigana? Ũrathimĩte ciana cigana? Ngai witũ nĩ Ngai. Mũthenya wa Sunday ndacereirwo nĩ kana kanini mũno, ona ngĩigua kũrĩra maithori. Agĩũka akĩnjĩra, wakati ulikuwa unatuwekelea mkono, mimi nilikuwa mgonjwa. Ngĩraigua huyu nĩ mwana ũrĩkũ ũrarĩ ũguo. Ngai wĩgocithagia atĩ. Na tangu siku hiyo Bishop, mimi nilipona na nitaenda shule. Ndĩrenda kũmenya kana hihi nĩ mũndũ mũgimai. No ndĩrona nĩ roho wa Ngai ũraria. Uko class, niko pipi, sijui what. Nĩ atwĩtaga nĩ hĩndĩ anga maraingĩra standard 1. Ndona mwana ũyũ ti kũbogotha arabogotha. Nilipona. Hata mama yangu akaniambia ni kweli umepona. Hatukwenda hospitali na zile dawa nilikuwa nazo sijakunywa. Hata nilikuwa nimesema mama nikuletee umwage. Tikirigwo wĩtĩkio Mwathani nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tone mwana mũnyinyi. Ona tiga nĩ harĩa njũĩ ũrĩa Ngai ahandĩte kĩgongona gitũ. Na ũrĩa Ngai atũhotithĩtie gũkĩhanda. Ikiwa mwana ũcio nĩ gũturĩinwo turĩinĩtwo nĩ nyina. Thiwĩre Bishop uo. Na ndamũria nyina ngĩmenya ti wa mĩtugo mĩũru. Nĩ mũndũ wa Ngai mena baba wao. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa na ũira wa wĩra wa moko maku. Na nĩkĩo ndakwĩra wambe ũthengie meciria biacara-inĩ. Wambe ũthengie meciria ma wĩra wa moko maku harĩ ũrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wĩra wa Ngai rĩ, kaĩ ũrutaga na njĩra ĩrĩkũ? Githĩ ndũkĩũrutaga ona moko maya maku? Githĩ to magũrũ maku magĩkumagaragia? Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mekũrathimirwo wĩra-inĩ wa ũtungatĩri kana wa ũtungata wa Ngai? Nĩ igana mekũrumirwo kuo? Nĩ igana thĩinĩ wanyu metĩtwo na magathurwo na makamũrwo? Andũ mangĩthomithia wega mũno kiugo kĩa Ngai, andũ mangĩtarĩria wega mũno Biblia, no nĩ matiganirie nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ, makĩnoga matarĩkĩtie wĩra wa moko mao. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya atĩ nĩ ũrekereirio ũthiĩ ũgatũme andũ othe a ndũrĩrĩ matuĩke arutwo a Mwathani. Na mũndũ ũrĩa ũraigua oige amen. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. No kindagĩrĩria ũhonokio, ũkamũtindĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩramakire mũno ngĩrutirwo ira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra athire handũ thoko akĩigua atumia makiuga ũndũ ũrĩa matendaga njĩke, ũndũ ũrĩa itendaga Bishop gĩthiri gĩke, nyambĩrĩrie kũhoya. Okire macakaya gwitũ, ndahoyaga ndakahoe. No ona twageria kũhingĩrĩria no ahoire.
na maundu maria mothe twabangite na my sister gutiri ndo wa succeed. Bwana asifiwe sana. Ndikiwe uguo ni kuri andu mangikurigiria na matenda gotungate area yaku iria Ngai agweteire. Ni okire Macakaya ma baba ndiendaga ageithia andu, ndiendaga hoithie tondu ndamenyaga hoithia thiri ciothe iria twari nacio ciibukire ciothe. Nindirite my sister ati ndakoneke muno hindi ya Macakaya ma my dad Bishop Dagoke. Haya, Bwana asifiwe sana. Kuri uria thi tuwi na kuri uria thi iturutagira uira. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie, Ngai ni atuhotithie. Ni ndirikanaga haha Kamae kabarabara kau ke hau gatanekirwo rami, ngimo utungata na kuu githaa kia hwaini uguo ngitungana na mutumia na family yake. Akijira ciana ici ni ciaregire thukuru o hau bara-ini, na ndio ndiri na tigiti wa kunjokia Zimmerman, na ni kindu thinacara uguo na nuthu. Ngihoera ciana icio muno Ngai aciendithie guthie thukuru, na mari na roho wa mafuataga wa thina wa guikirio ni itura ria Kamae. Ni kuri mathina makoragwo ugikirio ni matura, mathina magakorwo uraikirio ni itura, na ni makosagi death. Bwana asifiwe sana. Ni matuma gikuo kioneke ni tondu wa thina. Tukihoya muno na ni tene family ni ndirikanaga ni ndahoirie andu bara-ini, no ndingikwira ni uyu kana ni uria. Last week ngihurirwo thimu ngirwo maho ni ngani ni wamenya no atumia meciragia othe ni tumoe wi mwega ni wamenya no wi ngimwira ndinamenya no nduradirikana ngimwira ndirakuririkana mwale wa ithe witu kwenda ate ni mutumia uria wahoire ciana ciake ukiuma Kamae. Ciana icio wahoire ni ciathomire na ikirikia mathukuru na ni marajakire na guku Juja. Riu marugire no nginya moke gucokia ngatho. Ona ndiaririkanaga Mwathani arogocwo. Wira wa moko maku kuririkana uriko. Ni kuri wira ungi urabatarania turute na moko maitu, ukirukanite na uria tuwi na uria twiciragia. Ngai aturathimire wira wa moko maitu, Ngai aturathimire utungata. Bwana asifiwe sana. Nado marutwo kurumia maathani ma Ngai, andu marutwo kurumia kiugo kia Ngai, andu marutwo kurumia wega wa Ngai, mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui. Na atiriri tathikiririai, na atiriri ni ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Hindi no ya ithiriro ria maundu mothe Ngai ari hamwe na ithui. Mithenya yothe tugitungata Ngai ari hamwe na ithui. Riu tiriri andu metagirira o Sunday mathie magatungate kana o Saturday mathie magatungate. Ni mithenya yothe niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mithenya yothe he kiugo nderirwo ni mai mathaini rungiigua kiahatiriria muno, tondu akiaririe in the presence of the Lord. Aririe presence ni ya Ngai, na ni ndari presence ni ya Ngai, ati muhunjie hindi iria njagiriru na itari njagiriru.
Bishop muhunjie kiugo kia Ngai hindi iria njagiriru na itari njagiriru mithenya yothe. Giciria hindi iria njagiriru ni iriku ari na rithe witu. Hindi iria njagiriru ni iria tubangaga ciathĩ citũ na mahinda. Tari nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩo makahunjia kwao Sunday tondũ nĩmerirwo na makĩandĩkĩrwo maandĩko harĩa magathoma na thimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru tondũ wĩ prepared. Nĩ njũĩ mwaki-inĩ wanyu nĩwe wĩhoketwo kahunjia. Nĩ njũĩ itũũra rĩaku ũrĩa mũgayanĩtie matũũra nĩwe wĩhoketwo kahunjia. Na rĩu ũrokĩra rũcinĩ ũkĩhoyaga ũgĩkaga atĩ ũgĩthomaga kiugo kĩrĩa ũhetwo nĩ mũtungatĩri ũgathoma. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru tondũ nĩ wĩbangĩte, nĩ wĩprepare na ndũiga nĩ ũru, nĩ wĩharĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo nĩ njagĩrĩru. No ũkebanga kumagara, ũkebanga gũthiĩ maũndũ mothe, ũkeharĩrĩria wega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Nĩ ndĩrathire handũ hetagwo Ngong'u hĩndĩ ĩngĩ, na gũkĩhapeni ngĩingĩra kũu kwa mĩgũnda. No harĩa ndathire ngĩtirania. Nĩ nyambaga kwĩrorera wabici icio cia thirikari ũguo, ngacirorera tu. Mehia maingĩ, mawaganu maingĩ, corruption nyingĩ nĩ ikoragwo wabici-inĩ cia mĩgũnda. Hagĩũka mũtumia mũithĩramu, ndagĩka nyinyi mũno, ndagĩka ona itakĩrĩte 2 kana 3, akĩnjĩra habari yako dadi. Ngĩmwĩra mzuri sana, inaonekana wewe, nikuwe njĩrire wewe ni mgeni hapa. Wewe ni mgeni hapa. Ngĩkira ndiambire kũmũcokeria, lakini inaonekana wewe uko na utukufu mwingi ya Mungu. Ile kazi inafanyako hapa unless utumane ukuje ufanyiwe. Juile maneno utapata pale na ni Muislamu, wewe hautawezana naye. Ngimwenda sawa, asante. Mungu akubariki sana. Akiuga amen. Ndiaingĩrire. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩ gũgũtaũkwo, akaridai nĩ megũgũtaũkwo, na nĩ megũgũtuĩra harĩa ũtangĩthiĩ na harĩa ũtangĩkinya. Ucio mwaria nĩguo njĩrire, tafuta mtu akufanyie kazi huku. Na niĩ no mũndũ ndahĩtũkĩirie hau roka ũndũ kanini athiaga kũrora, tũgĩkora no kega, no nĩ arona ndiagĩrĩire gũkorwo wabici-inĩ icio. Bwana asifiwe sana. Arona wabici irakũhaka gĩko, ona araigua thĩna wĩ kũu territory-inĩ icio, nake okĩte kũhudumiĩrwo na agacoka agatheka, kahe ũhoro ngaũnyita, agacoka agatheka agathiĩ. No tathiĩte ngĩmwĩra asante, nikubalie niombe na wewe 30 seconds. Ni sawa, mimi huwa nakubali maombi ya Wakristo sana sana, wale wako serious. Sitakagia ayiri atia, sitakagia wengine kinyangali tanga sijui huot. Tukihoya ti hĩndĩ njagĩrĩru ya kũhoya.
Na ngimugithia yale atoba na akiuga, "Juma sasa umekuwa Mkristo na sasa umeokoka." Akija nitakwambia nipatie namba yako ya simu nikwambie kama nimekata kauli. Bwana asifiwe sana. Niwela namba sitakupatia lakini umekuwa Mkristo. No ginyo hujie hediria jagiriru na hediria etali jagiriru. Geri na mutumia ucio nigo daririkanire kiugo kiu kia mai mathaino. Kiona territory ni iria ndiri ndima hinde ya kuhujia. Ona ndima hinde ya kwaria kiugo kia Ngai. No ni ndariria mutumia ucio na twahoya. Akija na uombe Mungu nimalize nyumba yangu. Ngimwira itaisha, utamaliza. Bwana asifiwe sana. Mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiriri ni ndi hamwe na inyui mithenya yothe. Mithenya yothe Ngai ungikorwo uri hamwe na ithui turathimire utungata uyu nigetha tuhote gukinyira mioyo mingi ya athuri atumia na anake na iritu nduriri nginya ire itoi Ngai nduriri ciothe nigetha ituike arutwo Yesu Kristo, nigetha nduriri ituike atumu ituike arutwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia onawe, Ngai arokuhotithia onawe uhujie mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya toto tiui guka kwa Mwathani nere no tareke ngwire ni turamenya twi thiini wa thi ya kiroho na ndukae kuhingika tondu Yesu Kristo oririo ni arutwo ake riria guka akimera riria mukona maundu maria me thiini wa Mathayo 23 akiriria mukona. Bwana asifiwe sana. 24 liria 23-24 ugithoma yo yothe kuma 22-23-24 ni kuigwa maundu macio mothe liria mukona ng'aragu cia mithemba yothe mukamenya guka gwakwa kwi hakuhi. Liria mukona ndurire igiukirira iria ingi mukamenya guka gwakwa kwi hakuhi. Liria mukona andu makiyenda na makenda mbeca ruciaro rutangiteithurikana mukamenya guka gwakwa kwi hakuhi. Bwana asifiwe sana. Ukwe ndu maramenya guka kwa Mwathani kwi hakuhi. Ni muthenya tutoi no ni tuyi wi hakuhi gugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu maingi ma maria tuiguite na tuonete me thiini wa Biblia. Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Mahinda maria turi na mahinda maria turatura rekei tuhunjie mithenya yothe twarie kiugo kia Ngai mithenya yothe twarie unene wa Ngai mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Ni muthenya uriku wokirire ukiariria mwanake ucio tindaga ikari acio matinda maikarite hau haku thome-ini kana maikarite hau hanyu bara-ini. Bwana asifiwe sana. Ni muthenya uriku wokirire ugithie kuhunjiria iritu acio maitikaraga hau metereire kana ni mekuona kibarua gia kuhura nguo maikaraga hau hanyu gate-ini na atumia. Ukiuma uguo ukimatiga hau ugicoka ukamatiga hau. Ngai witu ni mwihokeku. Mithenya yothe koragwo mibangire ugukorwo ugitungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ni muthenya uriku wokirire ugithie na njira ugiteithio guthie ukihoyagira andu aria uratungana nao
Nĩ ndirikanaga kwa hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire thĩinĩ wa Kiambu town, ngĩigua ngoro yakwa yacaya, ngĩigua ngoro yakwa yatangĩka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngĩigua ngoro yakwa ndĩrĩ kũu Kiambu. Ngĩrorera andũ itũũra rĩu kana taũni ĩyo, ndĩrĩ ũmwe wa thĩinĩ wayo, wĩ thĩinĩ wayo. Ngĩrorera athuri, ngĩrorera atumia, ngĩrorera anake na airĩtu na ciana maikũrũkaga makĩambataga. Ngĩũria Ngai, mĩhang'o ĩno itũ ĩgathira rĩ? Mĩhang'o ĩno itũ ĩgathira rĩ? Nĩ atĩa tũgwĩka andũ manyihanyihie mĩhang'o mahote kũmathia ũthamaki waku? Ngĩra Ngai, caĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, caĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, caĩra athuri aya marambata magĩikũrũkaga, caĩra atumia aya marambata magĩikũrũkaga, caĩra anake aya, caĩra airĩtu aya, ciana nyinyi cicaĩre Mwathani. Saitani nĩ mũũru. O hau ndarũgamĩte hatigirie gũkinywo kana kanini nĩ ngari, hanini mũno, hanini mũno. No nĩ ndakoretwo ndakiuga ameni. Ngai agĩcaĩra kana kau, toko ndarũgamĩte hau nĩ ũndũ wa ũhonokio wa kana kau. Ona nĩ tondũ ũrĩa kamakire na mamu wao mokire moko-inĩ makwa. Ndingĩmera nĩ ngũrũgamĩte haha ngĩcaya, no mwana ũcio nĩ abataraga protection. Ngĩra mamu wao amba ũhũmũke hanini, tũcokacoke na haha ũguo thĩinĩ, rĩu tweherere hau ndarũgamĩte. Ngĩmwĩra reke twambe tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ akũhonokeria mwana. Ke ngwĩre, hatiarĩ ũhoro wa ithako. Kana kau gatigirie na inji igĩrĩ kũgererwo nĩ kanta igũrũ, inji igĩrĩ. Andũ othe na moigire nĩ gakua. Na ndiũĩ ndarũgamĩte hau njĩke atĩa. Na ngiuma na ngĩirorera andũ mũno, ngĩirorera andũ, ngĩambĩrĩria gũthaithana. Ngai gitagĩra andũ aya, Ngai gitĩra athuri aya, gitĩra ciana ici. Ngiuga ameni. Accident ĩrĩa ĩngĩarĩ hau ndiũĩ. Nĩ wega ona wĩ harĩa ũrĩ ũgaikaraga wĩiguĩte, na ũgaikaraga wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Twathiĩ harĩa twathire twarũgama ngĩmwareke twambe tũhoe. Tatigagai gũtĩĩra andũ maũthĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twahoya akĩnjĩra nĩ mahĩtanĩtie na mũthuri wake na mathainwo. Na mwana ũcio wakinyagwo nĩ rori, warĩ arangwo nĩ rori, amũtuĩte mathainwo. Makiuma kũrĩ mũgambo ikĩirio. Niĩ ndakwĩrĩte ndũkanandue, rĩtwa rĩrĩ nyendaga rĩkue rĩthenge. Ngai agagũtũmĩra araika me hinya na araika me mĩtũkĩ, tondũ mĩgambo ya andũ ĩragũtindĩkĩrĩria ũũru-inĩ, mĩgambo ya andũ ĩragũtindĩkĩrĩria gĩkuũ-inĩ, mĩgambo ya andũ anyu nĩ ĩkuohorete ũthiĩ kaburi.
haria ndakwirite ndukana ndue ona wathie cindano icio cia thibitari ndũgũcoka rĩtwa rĩrĩ tigũcoka niĩ ndiakwĩrĩte ũnjiare ndiagũtũmĩte ũnjiare akĩhe rũgano ngira Ngai wĩra ũcio nĩguo kũndehete Kĩambu nĩ thengio akĩnjĩra no ũhana pastor we ndũrĩ mũthuri ũguo ngĩmwĩra tiga kũmaka Mwathani arogocwo githĩ tũtiahoya no ndingĩatindire ngĩmũiguithia ndũgamĩte hata ndagĩka 7 ona ndacokire kũingĩra gakari-inĩ ngĩciria nĩ atĩa ngwĩkaga githĩ nĩ Ngai ũgũtũmire nĩ tondũ wa mwana ũcio hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru mĩthenya yothe rekei tũikare twĩiguĩte Bwana asifiwe sana Ngai akĩhonokania ono gĩthiĩ na njĩra thiaga ũkĩaragia Mwathani ndaregana na mĩtino ya barabara-inĩ ĩno ndaregana na ikuũ barabara-inĩ ĩno ndaregana na maroho mothe moru Ngai witũ nĩ egũtũkinyia kũrĩa arenda tũkinye na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ twĩrirĩirie kũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ nĩ twĩrirĩirie kũrathimĩrwo ũtungata ũyũ wĩra wa moko maingĩ andũ manataũkwo nĩ wĩra ũrĩa tũraruta tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no nĩ kũrĩ ũtungata twathĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru tũhoere arwaru tũkĩmaigagĩrĩra moko ũcio nĩ wĩra ũtũhete Ngai tũrekere tondũ wĩra ũyũ tũtiũrutaga tarĩ wĩra no nĩ ũgũtũrathimĩra thĩinĩ waguo na we wĩ Ngai ndũcenjagia kana ũkagarũrũka ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ watorio nĩ mbara hotanagĩra andũ aku Ngai hotanagĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩithagie Ngai mũthenya na ũtukũ tũhe roho wa ũũgĩ nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo wĩra wa moko maitũ wa ũtungata nĩ ũrĩkũ nĩgetha ũtũrathimĩre guo Jehova Ngai kĩgongona kĩama ĩkĩra ciugo njega na nũmu thĩinĩ wa nĩme-inĩ citũ nĩgetha tũrute na tũthomithie andũ aya kũrũmia maũndũ na kũrũmia kiugo gĩaku na kũrũmia maathani maku we wĩ Ngai ndeithia Mwathani na ũndũĩrĩre na ũhithe mũno no hithe kĩrĩndĩ gĩkĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithe tũrũĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa tha ciaku tũrĩithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra marũa ti itherũ nĩ woiga nĩ moimu magũtũtũma thĩ yothe tũthiĩ tũgatũme andũ othe matuĩke arutwo aku Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtongorie tũtingĩthiĩ ũtatũtongoretie tũtingiumagara ũtoimagarĩte hamwe na ithuĩ tũtingĩruta wĩra ũtatũhotithĩtie kũũruta tũtingĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ ũtatũtarĩirie ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Jehova nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũhete nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũhete athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengio nĩ tondũ wa kũgitĩra wĩra waku nĩ thengio Ngai nĩ thengio Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marathime maririkane marathimĩre ũtungata-inĩ makiumagara
Jehova imagara nao makihundukania nao makimathia kiugo gĩaku tuma magĩtaũkwo na makĩone maringariga mũrango gwaku mahingũrĩre nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku Mwathani ngĩkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ thengio we baba witũ wa igũrũ nĩ thengio we Jesũ kĩgongona kĩama nĩ thengio we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ maũndũ mothe maitũ me guoko-inĩ gwaku nĩ thengio Ngai tũtongorie ũtũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngwĩhoka o thakame na ũthiũ
muno mwene wira ni arikia na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Reke tũigue nyĩmbo cia kĩgoco na ndũkoime mĩtambo-inĩ. Ũreke tũthathaie Ngai hamwe, tũgoce Ngai hamwe, tondũ ndakĩria hau ngũmũhe maũndũ makwa. Tũhe nyĩmbo DJ. Baraba
magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha na ũtuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ũgeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno. Negeretie yeah.
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Sihora igasiki manero nendu manene munene waita niwe ndehokera Inogamete yuka ituruhi Agimora
oro umaganaku Nyundo matire mawejera wega Nonega iweda rakoruda nama Ate dareka mudo akoimana duga Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumeui no ngaya kwowe dakikaga twegoithie ibere ya ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre Theophilus TV, Murata wa Ngai.